Uthaka wa ndururumo ino iria iriganitie na barabara ya Karweti kuma Kanjuku guthie Kagwe niguo ugucagiriria mumo kuma Ng'ongo na Ng'ongo guka kuhurirwo mbica ho na kugeria guthambira. No aikari ni moe wega ugwati wa uriku wa ndururumo ino na uguo riria mariho ni mahotaga guteithiriria ageni, no riria matariho makoragwo ugwati-ini wa gutindiruka na kugwa. Ni hagwite ngari na riu ri handu haha ri ni hekwenda hekiranirwo mukana okorwo ndui guthambira utige guka kuhurira mbica handu haha kana guthambira handu haha okorwo ndui guthambira. Riu aikari marenda mwene kandarathi kurikia na gwikira mihinga imenyithia na cuma cia kugiririria mundu kuingira hatari kihariro niguo kwigitira ugwati wa mitino. Matwikirire cuma yani kana mihingo ingihota kuhinga handu haha. Oho makiendekithia mwene mugunda kunyitanira na aigithia angi guthondeka na kuongerera riri ndururumo ino nyamu ni itwikite kiguciririo kiria riu kingituma ikundi cia andu ethi guthondeka mbeca. Kuona handu haha ni hathaka muno na andu ni mokaga kuhurirwo mbica ho, tungiuria kaunti hairige na hatwike ha guthakario getha ni mubango uria ungirika ukonyihia mogwati ma hathara kuri aria maceraga na oho gukuria itura riri ria Kanjuku. Ndururumo ino ikoretwo iri kiguciririo githaka hari mbeu njithi magioka gwikeneria haha, no kuona mwene kandarathi ndarutire wira wake kihinyio hagakorwo hagicungirira mogwati undu uria uratuma ene guku mende riu wira ucio urikirire niguo kugiririria mogwati mangi kuhuanika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karweti Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.